Maruru ma murimu wa COVID-19 guku bũrũri-inĩ maronekana gũthiĩ na mbere na gũcaca. Na kũringana na Ndumiriri irekereirio nĩ Ministry ya ugima wa mwĩrĩ wa muingi ũmũthĩ. Andũ 17 nĩ matũrĩtio nĩ kĩng'ũki gĩkĩ na gũkinyĩria andũ 1954. Andũ arĩa mathĩnĩkanĩtio nĩ ndwari ĩno kuma rĩrĩa kĩng'ũki gĩkĩ kĩaingĩrire gũkũ bũrũri-inĩ mwaka mũthiru. Hamwe na ũguo andũ angĩ 1225 nĩ mekĩrĩtwo mukonde gukorwo marwarite ihinda-ini ta rĩu na gũkinyĩria andũ 117,535 arĩa othe marwarite na gũkinyĩria rĩu andũ 793 nĩo makomete thibitarĩ-inĩ citiganĩte gũkũ 114 marĩ wodi-inĩ cia ICU 28 makĩheo rĩera rĩa kũhuhia. Na maya magĩthiaga na mbere kaunti ya Nyeri ĩronekana gũkorwo ĩrĩ imwe ya iria cihatĩkĩtwo nĩ kĩng'ũki gĩkĩ. Amu kũringana na gavana Mutahi Kahiga gũkinyĩria rĩu ndwari ĩno ĩtheremete na gĩcunjĩ kĩa 25 harĩ igana. Ũndũ ũrĩa rĩu ũcũngĩrĩirie thirikari ya kaunti ĩno kũheana mitaratara mĩerũ na gũteithĩrĩria kũhĩtana na COVID-19. Nĩ wega kũgweta na andũ mamenye atĩ thibitarĩ citũ nacio nĩ ngomere mũno nĩ mũrimũ ũyũ. Na kĩrĩa tũreka nĩ atĩ nĩ tũrathiĩ ta rĩu twaigua kũndũ nĩ gwakua mũndũ kana nĩ kware mũndũ woneka, nĩ tũratũma surveillance team ĩrĩa ĩrathiĩ ĩgathikĩrĩria na ĩkathima andũ. Mũndũ angĩkorwo arĩ na ndariri na ndarĩ na kĩndũ gĩtagwo symptomatic. Hamwe na honge iria cirahutio nĩ mitaratara ĩno mĩerũ nĩ aruti wĩra irabu-inĩ na mĩkawa-inĩ arĩa rĩu mathĩtwo kwamba gũthimwo rĩngĩ kwambĩrĩria rũciũ na maheo marũa ma kũruta wĩra. Icokereria ũhoro ũrĩa wa sanitizing kana gwĩthamba moko oro hamwe na gwĩkĩra hand washing stations harĩa mũndũ wothe angĩthambĩra moko. Gũkinyĩria rĩu kaunti ya Nyeri nĩ yandĩkithĩtie arwaru a corona 1,377 na ũmũthĩ kũringana na Ndumiriri ĩno arwaru 27 nĩo mekĩrĩtwo mukonde. Rĩu mitaratara ĩno mĩerũ ĩgĩtanywo gũteithĩrĩria harĩ kũnyihanyihia mũrimũ ũyũ kaunti-inĩ ĩno. Personal responsibility nĩyo namba ĩmwe. Unless ithuĩ twĩgitĩre, unless ithuĩ twĩmenyerere, unless ithuĩ tũrũmĩrĩre protocols iria thirikari ĩraheana na Ministry ya Health na Department ya Health thĩinĩ wa county, mũrimũ ũyũ nĩ ũgũtũkomera. Na gũkinyĩria na rĩu andũ 425 nĩo mahetwo njanjo ya AstraZeneca kaunti-inĩ ya Nyeri, na Mutahi nĩaugĩte atĩ ona athii yothe nĩ marĩambaga gũthimwo mbere ya kũingĩra kaunti ĩno. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyeri, ni njĩtagwo Wahu wa Ngugi.